Mwamukeri magongo na mandwairo Gayuri mbere tutingi hotu nidu Wakeromba, good morning. Good morning, how are you? Very fine. Nani no shoke hejo original. Umerland. Original. Nidala digo kometa buni akameka ukamwege. Original ni ya rocio. Yes, urocio neri? Rocio ni wa Friday. Rocio ni Friday. No. Haya, original no ni rocio. Rocio ni wa original. Omothe neke hejo ogwo bwa. Neke hejo ya fua. Wa kigodho na thuguri. Wa kigodho na thuguri. Yes. Lika. Lika yao. Kogo tureka. Atirere. Nieka gekio. Dia ngororagera ogwo. Ni ndakwahire marwa. Ngororagera ogwo. Okulo kaumerera. No kura kaumerera. Marwa gutureka. Ndawutigirira ogwo. Wakeigua kana ngaigua guthiete wega. Okulo kaumerera ngakiuga atirere. Twara TV. Thikereria. Ngokuona muno. Twathie macu marugarire kurare ni iruga. Aiguani Kehejo. Oya Kehejo wao. Ndirakuona muno ukaukite abawe gwete haku toito kimenyanaga. Ngoigua ta muno. Wakigothona thuguri. Kade gathaia. Igua. Ona kono rika riu no ngitikira gwitwo gathaia. Na ndikagei. Ungaga ku. Nuraiwega. No agenia. No atuma ngoro na roho mwega muno umuthi. How are you? Kuona kiria ngothomithagia ri, ni uthio kinyitanyitaga ikai. No kumwe ukora piu kumukora piu. No kuingire kuria kwe batari. Asa ne nyitaga. Ni nyitaga. Ni ndirakinyita. Na kuria itagereire kuuga. Yes. Ta njorita ku. Ucio ni mundu gukuria. Ucio ni murutwo mwega. Ucio ni murutwo mwega. Ngono ini kwega. Ngono itu jonjo. Ni andu ni maretekera kweyo. Andu ni maretekerete kwina covid ndu kuri andu maretare bareciria mwe gutire. Ni matekerete. Na magetekera gwithamba. Moko theru. Ngeithitiga na inacio. Ona in fact he ndagitari unjirire ona cia gikokora tigara nacio. Tondu hau niho gwathimurite. Wacoka waigua gwithwa hau uguo kigokora ni shati gukwenda nona haga kuo gaka gakinyite. Wacoka waigua haha uguo na haha uguo ni undu wa gutindo turumithitie metha-ini. Wethwa. Wacoka wethwa othio. Wacoka wathi gutiringithia mundu. Tigana ni tutigane na ngiri turero tuiganire. Ngekinya ndramera wega andu athuguno imuriega. Ngeithitio coro. Cia kanua ni cio njega. Horo gathira. Oh yes. Tutite mukihutarite mukigutha tugokora. Tugokora twana kukari nguku. Tuiganire ta kimuhu. Eni ucio akere mukurino wa kuria mai mahiu na matigeithanagia. Mukurino wa mai mahiu ri. Na witu na nema yango na ndangeithagia. Na ndari akuithia kuma ri. No giciaro ari o mugima. Na ndari akugeithia. Na ndure wethwa handu ni kwa kuithio ni kimuhu. Tondu uguo niguo turathu twike. Koguo ni twitikire. In fact na mundu utarona hena pro hena stage ri. Riu no anga kimuhu ucio wanyu to ngakimenyete kwa. Ni amenyete kwa gukigeithia. Riu hari harona hacenjetie ni kwihoga moko maita maingi. Uhoro wa gucana ta. Tono igua ningi ndakimenyerete. Ndakimenyerete. Koguo maundu ni makwagirira. Otherwise na nithu gwitwo twicojo. Umelala salama. Mothe ndoka na mirigo ndinoka na nyang'au. Nyang'au ndanainuka ngaira. Haya. Toka na mboga ihano. Haya. Uma kwa mafogaine. Ndina karembeko ha driver mwicho uria. Ndina karembeko gake. Na mundu arorete mwena wake. Kaigora ndirisha ni undu wa riera. Gari ndona na guku rugongo. Haya. Ici matatu cia kiria u ndakira. Umare Westland. Ire ingere na yo. Ndagukagirite uguo. No ngiukira rucini ri. Ngiukira rucini nayo mbura ri. Kweko ngambura ni ranjia gucoka. Ndika negative kia mbura. Ndandanite. Mbura yake anjia gucoka we. Ona ni gutwikite ni gukura gukorwo na very heavy rains. Koguo horo ucio wikuo. Tona taira guikia ritho uguo mugunda ri. Kura tori mwete uguo ri. Terero kiumete rongoneka nuthu injo ungiuru uthundukite ri. Ni kunukite. Eni. Ona Nairobi ta kuria gwitu githogoro kuraire mbura. Koguo ndinoho ni ciambiri kuingira nyumba ciora. Koguo no kurora. Kwaja ciora riu kwenda ri hana ona haria haku murango-ini.
Nona haku murango-ini ciga thaburia igagitangari citiga kuingira na thuraku thuraku ri he nyamu ndokire ndie ka ne wamenirie tairi ndakuigete ya gucina ugacina tairi thuraku itiendete bas in fact thuraku ri thuraku kugucia munungu wa tairi ri ni tabangi he thuraku egorokaga etengerete thiete guthie ukona gikacama soti we wiha ithu tuha rugongo haha king'ang'i kiri Ratu areke ngeharuka to tukuma kwega no tiri handu hena problem no ndona andu mare okira rucini megucie ndiko tiri kundu marathi megucietie uguo kona mutumia ni okira uguo na ndatinda kihingura murango ndacuthire haraga tirica-ini kamu marathamirio ro riu ndona ikia mikoro gatirica-ini nja ya ngoko aikia gatirica-ini uguo njari mikoro ri ngui na etaimete mikoro handu hariku na nyau nyau igithi kuruma mukoro uguo ri ciakorana na ngui papa se uthondeka cigana ona nyau ciuma igiri we ni kwirorera ni ndo ciathigithana hau ngui iringirwo heicio ni nyau na ina kindu kiuru muno papa njigua nyau ona no yurage mundu nyau ne njoru nayo ngui yamenya atiriri ni mukumenya ni ngui yakana na nyau ciathiururuka haha riu ni ngui nyau na kihenjo to ni undi rugongo ndastaima uguo na hana andu marerorera no tiga kundukania na nyau na akire ho uma tunyite ukororagera u nduhititie riu ni nie ngui na nyau moimana riu tugakurubuka uri riu ni ndona inyamu ici ni ikuranaga ni ikuragana ndona ndiciume thutha ciathi ikahura makona igacoka ikambata uguo riu ici ni ikuninana ni ndarugama handu ndatigana nacio haria mukawa-ini akirehenda harakia mwaki ciathi twekanitie mwaki chwa gatagati wa mwaki na nyau niyo mbere nyau yagwata ngui nao ri handu ha ecirie ta mundu ecirie hakihuthire hakiri ciayo ri ecirie tawe ecirie ri nawe ukegerete mwaki-ini uriku ucio nawe yagwata riu ngui nyau ne njakanu etengeretie ngui etengeretio ni ngui na ngui nao ni yakana nyau ri nyau ne kindu kiugi muno yeguithia ethire athie garaganitie athie haragire mai kemiria-ini churra yagamba yahora uri ungikaranga yahora nayo ura ngui nao ri ithuĩ twina ndung'u ri yona ngui uke haria ithuĩ tumiteithie rigukire haria tu na nĩgua nĩragwata yarigania na ndung'u mutikioe mai ndung'u agwata haiya mariganitie na ngui agwata niĩ naniĩ ndona reke njũrĩre ndung'u rĩra ndung'u ndũra ndũmenya kũrĩa kwĩrikie na ngui no ĩragwa no ĩrethigithania nau na mũndũ na ndung'u niĩ ndauta igoti rĩakwa ndona ngui nĩ ikare nyambendire nau ndauta igoti rĩakwa ndauta mbeca imana ciringi 200 ndauta kĩbandĩ ndauta rĩu ndenda rĩrĩ kuguru ha aragwata ha kuguru-ini ri thie hingi uguo tondu he nyamu etagwo he nyamu itumaga kindu kihie kana kihore etagwo plasmodia plasmodia ingiaka nogu ungikwatia plasmodia uguo ni kindu ni wakanagia kanaga hatari plasmodia kindu gitingiakana ndauta jaketi uguo kigoti uguo ndenda ndimukuneke kuguru uguo riu niguo kahari ore mwaka hora hagambe no horo cio thire atanahia waruta kigoti ndinyitete uguo ndimutaimite kuguru uguo ngithie kumukuneka kuguru uguo ri kau kare kapurogi aiba imagine mundu urahia ati jehanamu amengetheire uguo jehanamu no guthira arathira na ndiramuona we muge weka atia enjoy kathi tanjera kurere handu hana ni turira tondu ari tigana hau tondu angikua ndi uria tungiuga wati katheti-ini page 1 ndagethugunda hakanua hakiandikitwo muno na kahuru mbica hau anyitite kiboko wega muno arugamite uguo ni arugamite uguo na agekirwo ngobia ina thumbi andikitwo wega kuneka kanua na munioro wothe kana kunekwo njera mieri 6 mutahiki wa kagwe kwiyuria ni kuru nora kuneka kanua kana kuneka munioro wothe mutai wa kagwe
kuihuria mutai wa kagwere arauga andu othe gitiribwo ni gikinyu ya ukuneka munioro kana ukunekwo njera meri igana mundu othe bururi mundu ekire mask okay ya mutienge ni wakigweta wega ri inioro ni inioro no na kanua ni kanua no cinyi we kunyitithania ri ni munioro kana ukunekwo njera meri igana meri 6 Elesha kore mieri. Reke twathike. Wathie nyanyunjure. Takithina hana nyunjure gu hangugethie gugethi ihenya. Takwiru haha ri. No ni kwambita kuona karaini gange hari athi. Kareke toka. Kwenda kabisa. Haya. Toka mbele ya magana meri. Toka kwenda kabisa. Mbele ya magana meri. No shoka ikara kwa ku quarantine. Diko igai 14. Haya. No ciorero guo. Gavana uria tanyitagira guku uria munyinyi wa gavana wa Kilifi. Arekeri na bira magana maigana biru bya magana meri ashoke o quarantine gwake muci thiko ingi 14 riu hindi mekugia na mutumia ni hindi to no mararwaga haya ukiigua ngeigua nitumenya maundu mena kuu kianda na kiru haha ri reke ngithie na thutha haya woi thirikari twekura ndawa eno thirikari metwe kure nindo tunyoni twa Marsabit turahaya maita meri niki tugatuka githuri niki ndawa ira hurwa ya ngigiri tidwe kure wega tunyoni tukwite na tunyoni tuto nini ginya me hau icocoe ngoko tugogo ngoko itira kondo icocoe koguo makawa thirikari yokete kure ndawa iriku itwe kure nyamu ino ndakuwa hau atige na thina oigira gatagati ngome aka tathabina ya kilo miaka igana na nie thiko thate bae niguo thibitari ino ekurika no cio Mwangi wa Iria araka ki ICU na thiko thate bae na ndikomomoka kura mwena wa Murang'a tathabina thiko thate bae ngome aka tathabina thiko thate bae irike na andu meigirire kuo kuna rwaru magetha gwa yamba guthonde nowe Ngai we watoranĩirie njamba cia ita tulia mumbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.